Namba nene ya mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩrĩra wagi wa mawĩra, no rĩu mũtaratara ũmwe ũrĩa ũratongorio nĩ Patrick Mũngai kuma Molo sub county nĩ ũhete mbeũ njĩthĩ a mwena ũcio macini 8 cia gũthambia ngari. Generally 70% of our economy tunategemea sawmill, na since the log ban tumekuwa na shida mingi, especially the Elbagon ward. Vijana wengi wamekuwa idle, hawana kazi ya kufanya, hawana chochote, so they wameamua tu kujiingiza kwa biashara haramu. Uheani wa macini ici nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra anake nĩ magĩa na ũndũ mangĩka na mahote gwĩteithia kuona amwe ao mehothete ndawa-inĩ cia kũrebia, na kũrĩ ũmwe wao kuma Elbagon eriga gũkua nĩ kũnyua njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ingewezekana turuhusiwe sisi kama vijana wa Molo tuhusishwe kwenye upande wa miche, ile seedlings za miti, tuweze kupanda miti na turuhusiwe ile license ya kukata miti na kufanya sawmilling. Hiyo ndio ombi letu kama wakaaji wa Molo. Boniface Kamau nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ na ũrĩa ugĩte nĩ megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene na macini ici. Balangu ni kuomba serikali, huyu ni mtu mmoja binafsi aliyejitolea, na nyinyi serikali mfanye kitu ambao kitahakikisha kwamba vijana wamerudi pamoja, kwa vile tumeona kama sasa hii mashini ambayo inapeanwa hapa itasaidia zaidi ya vijana 20 ambao wamejiunga pamoja na watakuwa wakipeleka angarau kaunga kwao nyumbani. Rĩu mbeũ njĩthĩ a mwena ũcio nĩ morĩtie andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrore.